Mathaini ma miaraho mucii wa Field Marshall Muthoni Kirima kaunti-ini ya Nyeri. Gikundi kia mau megucemanitie gutabania igongona riri ria mwanya. Aingĩ mamũkũranaga na njuiri yake, no rĩrĩa rĩtwa Muthoni Kirima rĩagwetwo, meciria magacoka na thutha nginyagia matukũ-inĩ ma kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri. Ũmũthĩ igongona rĩrĩ rigutabanitio niguo kwenja njuiri yake ĩrĩa ĩtarĩ yahutio na rwenji kuma mwaka wa 1952. We mwene niwe wethurĩire kwenjwo nĩ ũrĩa warĩ First Lady wa bũrũri Mama Ngina Kenyatta. Thutha wa kwenjwo njuiri no yambire yathahũrwo naira na thutha ũcio yohwo na bendera na gũikio kĩondo arĩ njĩra ya kũrehe mau hamwe. Thutha wa gũtiriha igongona rĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ nĩkĩgĩire na ihinda rĩa gũikara thĩ na kwaranĩria na Mama Ngina Kenyatta, kũrĩa meitũrũrire magĩtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Nĩtanye gwakwa kũhana ta kĩgĩgĩ tondũ kũrĩ mũciĩ na mũciĩ ũcio ndũrĩ mũtungati, no barabara nĩndĩrenjerwo nĩ ũhuru, ndakaire ngĩenjerwo barabara na nĩ wega mũno. Na ciana iria irĩkuo itirĩ na gĩthomo, itirĩ wĩra, mũtithomithĩrie ciana ciakwa iria irĩ mũciĩ, ndamũthaitha ndamuonga. Igongona rĩrĩ nĩrĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a kĩũteti arĩ hamwe na mũmbunge wa Kieni Kanini Kega, akiuga rĩrĩ nĩ igongona rĩgũtũra rĩririkanagwo. History nĩ kwandĩkwo atĩ mweri 2 wa kana mwaka wa 2022 andũ matacemanĩtie mĩaka makĩria ya 100 nĩ macemania. Ũguo mam, thank you so much nĩ ũndũ wa kuona kanya gaka. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ, Mama Ngina Kenyatta nĩ amenereirie atongoria a kĩũteti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya rũmena na irumi. Rũrĩrĩ rwitũ tũgatuĩka tũkerorerwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, tondũ no ithuĩ tũragamba na mĩgambo mĩũru mũno na irumi nyingĩ mũno. Ona andũ arĩa angĩ makarigwo kaĩ tũrĩ a mũthemba ũrĩkũ. Ithuĩ tũtiahanaga ũguo tene, ndamũthaitha ihinda ritũ. Oho akiuga wendi wake nĩ kuona gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩkĩaria na mũgambo ũmwe na mũingĩ ũgĩikarania na njĩra ya thayũ na ũrũmwe. Tũcokanĩrĩre tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na nĩgetha twĩna ũrũmwe nĩtũgũthiĩ haraihu. Na twakorire aciari aitũ mendanĩte, kĩrĩa gĩkũgiria ithuĩ twage kwendana rĩ, na nĩtwagĩire na wĩyathi nĩkĩ. Mĩario yake nĩ ĩkindĩrĩtwo nĩ atongoria a kĩama makiuga nĩ kĩeha kuona atongoria magĩikanĩria mĩario ta ĩno handũ ha kũhĩmbĩria ũthii wa na mbere ũrĩa ũkinyanĩirio na gũikarania na njĩra ya thayũ na kũgitĩra mũingĩ. Ndenda kũria rũrĩrĩ tũtikathirime mũtimo na thahu, mwĩtĩkĩre twambĩrĩrie gũtĩa ũthamaki na tũtĩe andũ arĩa akũrũ aciari aitũ, tondũ mũndũ angĩruma mũciari wake nĩ thĩna arĩaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.